Ti atumia othe aria mohanda makoragwo na mweke wa gukua ndeo o nginya mweri wa kenda. Amwao rugendo ruru rurengekagira njira na ciana ciao igoka mbere ya ihinda riri. Gukirikana ihinda ria mwaka umwe guku bururi-ini, ciana makiria ma 196 ciciaragwo citari nginyu. Kuringana na ndagitari wa atumia wa Cira Murage, uturo wa mwana toyo kaingi uringanaga na aciarwo ari na ciumia cigana. Kuhuna ni haria mwana arauma na ndakinyite hingo ya undu angitura. Kuru ni ta mwana kuma akahuna ucio no gukua kuaga. No riu kuma mweri 7 guthi na iguru ucio ni mwana angimenyererwo na angithondekwo no ature na agatuika mwana. Imwe cia itumi iria icungagiriria mwana kuma nda ya nyina mbere ya ihinda ni ta kuregera kwa nyungu ya mwana, wathe nyungu-ini ya mwana, nyina mwana kunyitwo ni murimu ta wa cukari kana gutengera gwa thakame, kwaga kuria wega ohete nda, mwana kuneneha makiria, ona kana mutumia kuoha mahatha kana makiria gatagati ka mangi maingi. Kuria atumia maciaragwo na wathe wa nyungu igakorwo ndiranyita wega, ati yagia na mwana agikinya mieri iriho igoko kihinguka. Ruo rwa mathina ma mutumia kugia mwana ihinda ritari ikinyu no rutaririo ni umwe waria manarugerera Lydia Nderitu. Mwaka umwe muhituku ari na nda ya mieri 6.5 agithie thibitari o ta mutugo no ndaigana kuinuka tondu mwana wake ari njira ya kuma. Mwiranie ndoko Umuthi kurora package cianyu no ndiraigwo nda hanini no si uchungu nikagimwira no karuo kanini no ni tondu ndarutite wira muno wiki iyo akijira reke nguthime uria riu expectant mothers magithima wagimwira it is okay ngimwira hatire na thina riu gugithimo nigyo akiugire njira yaku ya mwana ni hingukite na kuringana na uria uhwana ri mwana no ume at any given time. Arigitani matekuria marigu makimuteithiriria kugia mwana ucio. Ahead nilifikiria lekere gujeterero jiru atia katina hota aja make it ameenda. So that time mimi nikasema no mali imefika gaigeke wira waku ni wakwa ni ndare wakwa ni ndakirikia. Ota ciana iria ciaragwo itakinyite, mwana wake akirindwo ari na kilo 1 na gramu 800. Mashini-ini ici, ciana ici iheagwo utungata wa mwanya, urugari-ini uria wagiriire, kurorwo mirimu, guteithiririo kuhuhia, kuheo dawa o undu umwe na mai. Wira uria munene ma nyina marutaga ni wa gukama iria ria nyondo na kuhe ciana ici kuhitukira mibira. Riu no nginya ingiaranirie mathaa ngamenya mathaa maria ngukama iria, mathaa maria nguikara nake na mathaa maria ngumuika Kangaroo Care. Thibitari-ini ya Kenyatta, undu umwe wa bata uteithiririe ciana ici kwehera ugwati-ini na kuongerera uritu ni urigitani uria uikaine ta Kangaroo Mother Care. Kangaroo ni haria mwana aigagirirwo githuri-ini kia nyina na kuhumbirwo kwa ihinda ria mathaa maingi o ta uria kungihoteka o akiongaga. Urugari uyu wirikanite ni uteithagia mwana kuongerera uritu na ruo muno. Tumekeraga haha magatinda haha. Riu Kangaroo Mother ni ongagirira kilo na ihenya, arafu agakumenya na ihenya, arafu agakura na ihenya. Ugamurutira iri. Lydia ni umwe wa aria marakenera umithio wa urigitani uyu wa mwanya na agekira wira ati ciana cia guciarwo mbere ya ihinda riao rikinyite no citure cingithaitirwo uria kwagiriire. Umuthi ari muthenya wa kuririkana ngenge ta ici, ihoya ni kuri thirikari niguo kuingihia mashini cia kurinda ciana ta ici mathibitari-ini niguo guteithiriria gukura wega. Uthuthuria wonanitie ati atumia 10 mangitua ni kuohanda hamwe na mambiriria rugendo rwa gukorwo makuite ciana ici, mutumia umwe hari aya 10 ni akugia mwana wake atari mukinyu, na nikio cikaro ta ici cithiete na mbere na gwakwa mathibitari-ini nigetha ciana ici igakura no tungata wa mwanya. Umwe wa motungata maya ari gukura rungu rwa rugari wiganiire. Ngiribotera Inooro TV, getwo Carol Kinyugo Mwaura.